Gerera umithio wa mumbera uyu. Quality inachangiwa na mambo mengi. Vile mkulima anatunza kahawa katika shamba lake, vile including even nutrition, kulisha, mambo ya control pests and diseases ina compromise quality. Wakati mkulima ametoa cherry, vile ana process, we don't do proper fermentation, ina compromise quality. Hiyo ni mambo mengi ambayo tumezungumza hapa siku ya leo, na tumeeleza wakulima vile wanaweza fanya kuhakikisha kwamba ile kahawa tumetoa shambani ikiwa mzuri, tunafanya proper processing. Arĩmi a kahũa gĩcigo-inĩ gĩa Kiminini Trans Nzoia nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra indo ici mĩhang'o ĩrĩa ĩratanya gũkinyĩra arĩmi 5,000 gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mradi wa subsidy tunapeana fertilizers, that is CAN, NPK, na pia tuko na agrochemicals kama vile foliar feeds, tuko na pesticides na tuko na herbicides. Hizo zote zinatumika kwa kuboresha quality ya kahawa yetu. Urimi wa mbembe na igwa niguo menyeretwo ni arimi gĩcigo-inĩ gĩkĩ, rĩu makiongerera urimi wa kahũa harĩ umithio ũrĩa monaga. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kinyugo Mwaura. Riboti ingĩ ati Embu nĩ ĩmwe ya kaunti 6 bũrũri-inĩ iria igũkorwo ikiamũkĩra ũteithio wa mbeca cia gũteithia kũrigĩrĩria kumana na mĩrimũ ya maitho. Kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka gũthondeka thibitarĩ cia kũrigitĩra maitho, ta ũrĩa Peter Mungai aratarĩria. Kuruta ciĩga cia mwĩrĩ iria ingĩhũthĩka harĩ mũndũ wĩngĩ, wona kana ũthecani wa ciĩga icio ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene kũhĩtũkĩra ũtaaramu wa kĩrĩu thĩinĩ wa ũrigitani. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Christian Blind Mission David Munyando augĩte thĩna ũyũ umanĩte na wĩtĩkio wa ndũrĩrĩ imwe, amwe andũ amwe matĩtĩkĩte kũthecana ciĩga ciao nĩguo gũteithia arĩa maraibatara. Wa ũguo augĩte andũ engĩ matirĩ na ũmenyo wa atĩ mũndũ no ateithie arĩa engĩ na kĩĩga gĩake akua, na nĩ ũndũ ũratũma ũrigiti wa metho gũkora na goro. This is the area that even people, because of different cultures, are always scared in terms of donating their eyes to help somebody. I can say also in terms of public awareness on how you can help, even through writing a will, is still very poor. And perhaps through public campaigns and awareness raising, we can get even more people committing, because I can tell you, even if you wanted to have a corneal transplant, it's quite difficult because you'll find they're actually not there. So we need to actually to appeal to Kenyans to come out and volunteer that you cannot save somebody from losing their eyesight by donating. And even writing a will, if you are gone, you can also be supporting those who are staying behind. Augĩte nĩguo kwagĩrĩra ũrigiti wa metho kaunti ya Embu nĩmekaranĩire ngirimiti na thirikari ya kaunti nĩguo gũtigĩrĩra arĩa marĩ na thĩna wa metho nĩ marakinyĩrwo na ũrigiti ũrĩa ũbatiĩ, akiuga mĩrimũ ya metho ĩhutĩtie gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kĩa mũingĩ bũrũri-inĩ. In Kenya, generally we have about 7.5 million people who have visual impairment problems, and we are hoping that by doing this we can at least ensure that the prevalence rate comes down. The best solution about this is to ensure that the government actually is able to make eye health feasible, be it at the decision making process, be it at financing. Mwenari wa KCC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Embu John Mukundi augĩte ũtaaramu wa kũthecana ciĩga cia metho ũkavotekeka vingo ĩrĩa gũkagĩa na mawatho na mĩtaratara mĩega nĩguo gũtigĩrĩra andũ nĩ marateithĩka. Vau tũgũthiĩ gũkinyĩra pengine twage mikakati ĩganona na mawatho meganona nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkinyia level ya kũthecana nginya ciĩga andũ mabotete gũcainanĩra na mũndũ akauga no abote kũrekia kĩĩga gĩake kĩa metho. Mukundi augĩte kũhĩtũkĩra gwĩkanĩrĩra ngirimiti ĩno kaunti ya Embu ĩgakorwo ĩkĩamũkĩra ciringi milioni 250 cia gũthondeka mathibitarĩ nĩguo kwagĩrĩra ũrigiti wa metho. Nĩ tũkũhota gũtiriti metho kuma nginya primary schools, secondary schools na tertiary institution cionthe public na private, na gĩtũmi kĩrĩa mayava twĩta Embu nĩ tũkoretwe tukienda kuenhance overall wa thibitari yetu ya metho. The availability of health workers in eye health, there are quite few, and even those who are there, you find they are not even in the rural areas that we really want to reach most of the people. Also we found that the equipment that are there, quite a number are broken down and they are not even in good condition to provide quality eye health services. Vando Riva Inooro TV kuma kaunti ya Embu. Beta kwa Peter
Mungai. Tukurora mwena wa gicwa-inĩ ugendi nĩ unyitete thinga gĩcigo-inĩ gĩa gĩcwa-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na thigũkũ ya Easter kũringana na andũ arĩa marũgamĩrĩire mĩkawa gĩcwa-inĩ maugĩte namba nene ya agendi arĩa meyumĩrĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ raia a gũkũ bũrũri-inĩ makiuga Akenya mangĩthiĩ na mbere kũhĩmbĩria ugendi ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte rũhonge rwa ugendi no rũkorwo rwĩhandĩte ona bũrũri ũtegweterera kana kwĩhoka agendi arĩa maumaga mabũrũri ma nanja. Icigo-inĩ cia Malindi na Watamu kaunti-inĩ ya Kilifi wikendi ĩno no agendi maraingĩraga ũmwe thutha wa ũngĩ magĩũka gũkũngũĩra thigũkũ ya Easter. Thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 rĩu onjoria biacara ya mĩkawa na arũgamĩrĩri maigĩte nĩ hĩndĩ kahũa kambĩtie kwĩruha na matirĩ mona Kenya makĩyumĩria kũgenda na njĩra nene ũguo. Basically locals, hakuna mimi hapa, I never have foreigners. Moja, lakini kama saa hii niko na foreigner moja peke yake. Huyu mzungu moja. Oh, the others are local people. We are celebrating the return of the Boomerang. Boomerang was a very famous club in Nairobi in the 80s. And now we are coming here to rewind to the 80s and to make a very nice and very classic 80s music show. Mĩingĩ ya mĩkawa nĩ ĩroetwo nĩ ageni ona mbere ya thigũkũ ĩno na magĩikia ritho kabere marauga Kenya mangĩthiĩ na mbere kũhĩmbĩria ugendi ta ũrĩa monanĩtie rũhonge rũrũ no rwĩhande gũtarĩ nginyagia agendi a kuma mabũrũri mangĩ. We don't need a lot of tourists flying in from European countries, American countries. This was a notion from the past, but what I believe right now, domestic tourism is taking over, and it's growing by mile and mile every day. And I'm sure that local domestic tourism will grow in the next 5 years, and it'll be it will not depend on international tourism for sure. We have very good tourist destinations, and all these places most of us Kenyans don't know, like this Sun Palm Beach Resort. It's such a beautiful place to be, and it's just next to the beach, as you can see. So let's try and support local tourism, because if even if this pandemic hits again, God forbid, we will still have something to be proud of. Families will not sleep hungry. Children will not stop going to school because there will be employment. There will be people who will work. DJs will entertain people. So I think we hope it doesn't happen again. Ona kũrĩ ũguo rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa agendi a kuma nja wa bũrũri mambagĩrĩria kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ makĩenda kũnyotorwo nĩ ũthaka wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na tukirora ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ anake na airĩtu moretio mahĩmbĩrie taranda ciao nĩguo mahote kwĩmathĩra na matikeingĩranie na maũndũ marĩa mangĩmatwarĩrĩra thĩinĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Nĩ motaro maheanĩtwo nĩ David Ogweno ũrĩa nĩ coach wa timu ya mũbira ya Choka Catalans ward-inĩ ya Mĩhang'o kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ iria irũgamĩirwo nĩ MC wa ward ĩyo nĩwe Paul Kadus. Watu bado tutasikizana, yetu haitakuwa kama ile mliona wengine wamechapwa viboko hapa, ile mnafanya nomination za ukora ya watu 23 ati na wanachagua mtu. Yetu itakuwa mzuri, ya Azimio haitakuwa na vita. Sisi ni watu tuko na akili na tunajua vile pahali tunaenda. Leo ilikuwa maneno ya wachezaji. Na hau niho turekeraga turumo mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatu. Ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku nginyagia mũthenya wa rũciũ. Ngai atũkinyanĩria. Ndiramenya he mũndũ ũroria kaĩ ũtarathoma ndũmĩrĩri ũmũthĩ. Githĩ ũmũthĩ ti thigũkũ ndũkĩreke naniĩ nyinũke ngarie cabaci. Githĩ nawe ndwarĩa cabaci ũnjĩndoreire hau. Njĩtĩkĩria naniĩ nyinũke ũmũthĩ ngarie cabaci nĩ tũgacithoma rũciũ. Githĩ tiguo ya no tukumwega tucemanie muthenya wa rũciũ. Ngai atũkinyanĩria. Njĩtagwo Rose wa Ngoi, mmemereke witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Bye bye, good night.
mukomenyithio gikuo gia Peterson Muriuki wa iguru wa Kiajagu Village kirimo location Nyeri County. Murio wa Ana Nyamini wa iguru na Motigaire wa iguru wa Washira ne muthiru wa Sifra Mothoni Githoi neitho wa Lineto wa Jikona Aneto wa Boi Maseraniro na Wilson wa Washira wa iguru mutire James Geshuhe wa iguru Washington Gitale wa iguru na Piti wa Gare wa iguru ni cousin na mama wa Aige neguka wa Jeremia Irogo na Muthoni Tugi kurasomanio gwa Kega Tuaba kwa Jai na Rumoro thai komisia Hawaii ni todo wa mahoya na kufanga mathiko mwiruka rutona Nyuki District Hospital Mortuary